Na nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge, rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Ngwĩgĩra, na nĩ ngwĩhoka nawe nĩ wakiuga wagĩcanjamũka rũcinĩ. Nĩ kahinda ga tabarĩra kana kũrutĩra tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ, na nĩ ikereka rĩrĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũrore ũhoro wa kũgacĩrithia ũkui wa mũingĩ, nĩguo public transport. No ũririkane rĩmwe tũrĩa kũmuramura ngathĩti hana tukiuga atĩ nĩ kũrendekithio maguta marĩa tũnyuaga kana ngari cinyuaga maguta, wakoragwo atĩ he kĩndũ kĩrĩa kĩnini gĩgatwarwo kĩgĩna-inĩ kĩa kũrora ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo NHIF, nĩgetha mũndũ angĩrwara kana agĩe thĩna arĩ ngari-inĩ kana agwe na ngari kana agĩe na mũtino na ngari, nĩ egũthondekwo ategũtinda akĩũria ciũria nyingĩ na akorwo agitĩrĩtwo na kandi ĩyo ya NHIF. Ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio etagwo Benson Mwera, nĩ egũtwĩra nĩ egũtwĩtambũrũkĩria wega nĩgetha tũmenye wega. No ũkorwo na kĩũria kana woni kana ona rĩendekithia rĩothe ũngĩkorwo narĩo rĩgiĩ ũhoro wa kũgacĩrithia sector ĩyo ya ũkui wa mũingĩ, tũtũmĩre kĩũria gitũ, tũtũmĩre kĩũria namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8. Kũhanĩte Benson? Ndageithĩka mũno. Ĩ, ũhoro waku? Mũno bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Na ngĩoe kamwanya gaka njokerie Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka o rĩngĩ gũka haha na management yothe ya Inoro TV. Yes. Na makĩria ona inyuĩ kũnjĩtaga, nĩ ndĩracokia ngatho na ndingĩkĩoya kanya gaka tarĩ kanya kahũthũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩanyu ũtongoragia, gĩkundi gĩkĩ ũtongoragia kĩa MTKMTVA kana Matatu Transport Vehicle Association. MTVA chairman. Chairman wa MTVA Matatu Transport Ehe. Vehicle Association. Icio nĩ matatu. Na transport nĩ marori. Transport nĩ marori. Na tũ vehicle nĩ ngari ici nini cia nginya private. Ĩ. Haya, rĩu association. Association. Kũu nyitĩrĩire ũkui wa mũingĩ na ũkui wa andũ, mũndũ agĩkua bata nĩ akorwo arahũthĩra Ngari. ũkui wa bara. Ĩ. Ĩ, arahũthĩra barabara. Barabara. Ĩ. Ĩ. Mwĩ members aigana gĩkundi kĩa MTVA? Twĩna members aingĩ currently, nĩ tũkũrĩte mũno. Ũngĩkĩririkana twakĩrĩ na arĩa twakorire harĩa mbere, na tũgacokeria Ngai ngatho to tũngĩtua gũtara Kenya ng'ima twĩna member aingĩ to tũtaraga SACCOs, companies iria tũboraga. Ĩtĩrĩri mwenda rĩtwa rĩrĩ rĩaku karĩ rĩa kĩembu kana rĩa kĩmĩrũ? Ĩ. Andũ aingĩ mananjũria mũno, makanjũria kana ndĩ mũmĩrũ. No ngwĩciria origin itũ nĩ yumĩte handũ na Mĩrũ. Ngwĩciria nakũu gwa cũcũ. No ngĩkĩgatha tondũ ngĩthiĩ kũrĩa tũimĩte, kĩhumo gitũ kĩumĩte Gatanga, kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ ya Cege. Ĩ, wegĩra ndaigua kwĩgĩra. Ĩ, ndegĩra. Kwĩgĩra kwĩgĩra. Rĩu rĩ, karibu sana o rĩngĩ. Nyambe nĩgetha tũingĩrĩre ũhoro ũcio wa kĩrĩa he ndĩ mũrendekithĩtie na rũgano rwaku rũgĩkĩrwo mũno ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndĩkambe tũhutĩrie hanini nĩ atĩa mũrendekithia. Rĩandĩkithia ritũ nĩ atĩrĩrĩ, twĩna maũndũ merĩ tũrandĩkithia, na ene nĩ ũhoro wa NHIF. Ũngĩrora thĩinĩ wa NHIF nĩ ũkuona mathĩna marĩa andũ maragerera ndagĩka ĩno, na ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ ma na nja nĩ ũgũkora atĩ NHIF nĩ kĩhonge kĩmwe gĩa thirikari kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩheana ũtungata mwega wa ũrigiti. No gũkũ gwitũ rĩ, ũrĩhagĩrwo gĩtanda, na warĩhĩrwo gĩtanda nĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ wathira. Tũgĩthiĩ South Africa hĩndĩ twathiĩte gũthoma ũhoro wa mbathi ciĩtagwo BRT, na ndĩ kũu nĩguo ndageririe gwĩka research yakwa, na ngĩkora atĩ kũu nakuo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo fuel levy fund ya South Africa. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo atĩ ũngĩka accident kana wĩke atĩ, thirikari ya kũu ĩyo fuel levy fund nĩwe ĩrũgamagĩrĩra na ĩkarĩha. No ũngĩũka Kenya, mwene ngari nĩwe wĩragwo erũgamĩrĩre, aige insurance ĩyo. Koguo kambuni ĩrĩa aigĩte mbeca, kambuni ĩyo ĩngĩhĩtania ĩkĩna claim nyingĩ, na gũkũ gũkĩgĩa na andũ angĩ metagwo ambulance chasers. Ambulance chasers nĩ ngari ĩngĩgwa haha ona yuma na mũndũ ũmwe, ũkũmĩkora yandĩkĩtwo andũ 12, na gũtikoragwo na handũ heiguĩte watho atĩ wathiĩ OB nĩ wĩkwo upelelezi kana ũrarĩ ngari-inĩ kana ndũrarĩ ngari-inĩ. Koguo claim igĩkorwo ci nyingĩ mũno, kambuni cia insurance igĩkorwo itingĩhota. Koguo ũkoraga insurance kambuni yahingũra ĩthiaga gwa kahinda ĩkahara mwene ngari ĩrĩa waiciuĩte ngari na nĩ igĩte insurance na ageka maũndũ mothe, ũgakora nĩwe ningĩ wagĩrwo. Ũgakora atĩ rĩu mũndũ ũrĩa agũrĩte ngari arĩa athire ngari ĩyo ĩngĩtahwo akorwo atarĩ kĩndũ, ena gakari kangĩ atigĩtwo kana endetie gaburoti kau nĩko gekũgĩrwo karĩhe. Rĩu tũkĩona, tũgĩcoka tũkĩrora mbeca icio iteithagia ũ. Mbeca icio iteithagia ũrĩa wagũthirwo, tondũ ũcio ambaga gũthiĩ gwĩka harambĩ kwao kana kwendia ng'ombe ĩrĩa arĩ nayo kana mbũri, Ambe ambe arigitwo. athondekwo, nĩguo akoya marithiti macio acoke atwarĩre wakiri, wakiri nake agĩe na procedure ya gũthiĩ gũteng'eria o rĩrĩa rĩngĩ kũnina mĩaka 3 ĩna na ndakamenya mbeca icio ikĩrĩhwo. Tukona atĩrĩ, wendekithia ũrĩa twandĩkithĩtie nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ ambe athondekwo ahone. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, ngari yothe yanyua ndithũ kana betũrũ kana o maguta mothe, hakoywo ciringi 1, na ciringi ĩyo 1 ndĩteithagia mũndũ wa accident peke yake. Tũroiga mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 70 ndarĩrĩhaga thibitarĩ. Agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo senior citizen tondũ mũndũ ũcio ndakĩrutaga wĩra. Cũcũ rĩ na guka rĩ marutaga wĩra ũrĩkũ? Acio nĩ marutĩire thirikari wĩra na makĩrĩkia. Acio makaheo free medical service nginya akahurũka wakĩria mĩaka 70. O hau tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ me Kenya ĩno mena mathĩna maingĩ mũno. Thĩinĩ wa ciringi ĩno ĩmwe maguta ma mbeca ici ironeka rĩ, makarĩhio ciringi 3,000. Tũka propose haha marĩhio andũ othe marĩhio ciringi 3,000 kuma kũrĩ iria 6,000. Na waingĩra thibitarĩ 6,000 nĩ kuga 250 o mweri. Handũ ha ngiri, handũ ha 500 o mweri rĩ, akarĩha 250 o mweri. O mweri. Ona 100 rĩa mbeca o mweri tondũ nĩ 3,000. Na ici 3,000 arĩha rĩ, nĩ ti 3,000 mwaka. Mwaka. Na arĩha 3,000 mwaka rĩ, ndagacoka rĩngĩ kwĩrwo atĩ thiĩ ũkagũre tũtawa na hau. Thiĩ ũkagũre anga ũgeke ona. Wona waingĩra thibitarĩ, na nĩ ngũkũhe nginya kisemo yonekete incidence na timu kana igĩrĩ. Wakorwo nĩ kidney transplant ũgwĩkwo nginya ĩrĩke. Ĩkarĩka na ũkarĩkirio kĩrĩa ũtetĩtio na 10. Na wainũka ũkaheagwo follow up. Na wainũka ũkaheo follow up. Wakorwo nĩ mũrimũ ta wa cancer, kuma harĩa ũrathiĩ andũ magathiĩ, nĩ ngũigua andũ ona ũngĩrora andũ aingĩ marerwo nĩ mageraga gũthiĩ mathibitarĩ. No rĩngĩ nĩ ũndũ wa economy na maũndũ marĩa makoragwo kuo, wakoraga andũ aingĩ matirahota gwĩka atĩ. No rĩu tũra propose atĩ wĩna ĩyo kandi, nĩ jukumu ya county government tondũ nĩ devolved health na national government. Mbeca iria marĩhwo nĩ thĩinĩ wa NHIF igatiga kũrutwo thĩinĩ wa thibitarĩ gũtwarwo kwa check up, tondũ kĩrĩa mekaga thibitarĩ cia Kenya na irehete mathĩna maya mothe ũrona twĩ namo nĩ gũkoraga atĩ mbeca okorwo nĩ ta gũkũhe example wathiĩ thibitarĩ tũtũmĩre ta ya Kiambu, ũrakora mbeca icio iroywo kũu na rĩngĩ nĩ ũgũkora nginya M-Pesa ĩrĩa ĩ kũu ti ya thibitarĩ ĩyo. No yagĩrĩirwo nĩ kwandĩkithio na thibitarĩ ĩyo, ũcoke kũgĩe na CEO wa thibitarĩ ĩyo, gũcoke mbeca icio itikanarutwo hau. Na nĩ gũkũhe example kahũthũ kwa atĩrĩrĩ, ũmũthĩ njoro wa gĩthĩnjwo ũngĩkĩra cuba ngirathi haha ĩna maĩ ũkie nuthu rĩ, wanji kuongerera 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 nĩkĩ mangĩka? Ithe ti gũitĩka mangĩitĩka. Ĩũke ũkoe maĩ macio nuthu wanjie gũtahaga tũnini ũgĩitaga thĩ. Ũguo nĩguo thibitarĩ citũ ciĩkagwo. Kĩrĩa kĩnini kĩa kĩoyo thĩinĩ wa thibitarĩ ũkoraga gĩatwarwo wĩra wa mabarabara, wĩra wa gũthianga nakũ, ũgakora thibitarĩ ndĩ nginya ndawa, thibitarĩ ndĩngĩhota kũrekebisha itanda ciao. Tũkwandĩkithia atĩ mbeca cia thibitarĩ ikaremain kana nĩ dispensary, mbeca icio ciarĩhwo hau ikaremain kũu, itikanarutwo thibitarĩ igĩthiĩ ikarute mawĩra mangĩ. Koguo ciringi ĩrĩa ĩmwe ĩrĩoyagwo o mũthenya o mũthenya ĩkĩrĩha mbeca iria ĩrarĩha nĩ kuongerera naguo facility cia mathibitarĩ ithi na mbere na kuongerera. Wata mũngĩrogota mbia cigana o mũthenya harĩ betũrũ tarĩu kana ndithũrũ o ciringi ciringi cigũka mbia cigana? Ũngĩtara tarĩu nĩ tũingĩragia balo cia kĩndũ ta bilioni ĩmwe, ta milioni igana, o nĩ ta bilioni ĩmwe per day, per month ũguo. Tũritho mweri ũmwe no thibitarĩ no ihote gũkorwo NHIF ĩkĩrogota kĩndũ ta bilioni igĩrĩ. Bilioni igĩrĩ, 2 billion. Haya, nĩ thogora wa kĩrĩa nĩ mũritũ mũno. Mwathire South Africa. South Africa nĩguo mekaga? Nĩguo mekaga. Mekaga atĩa? Tatarĩrie rĩu South Africa. Mũndũ wa South Africa rĩ, angĩgĩa mũtino barabara rĩ, emũkue ta mũthii rĩ, kana emwona mĩaka 70 ndarĩhaga thibitarĩ? Kana ona wĩ pedestrian. Wĩ mũthii na wĩ mũthii magũrũ. Barabara-inĩ ũthiĩte barabara. Kana ona wĩ mũndũ ona wa kuma bũrũri ũngĩ no wagĩra bũrũri ũcio. Kũrĩa warĩkia gũkinyio thibitarĩ ndũngĩtio kĩndũ, wambaga gũthondekwo. Ti ta gũkũ wambaga kwĩrwo atĩ ĩhĩ, Igĩrĩra deposit. Igĩrĩra deposit. Na mũndũ ũyũ kũrĩa kumaga rĩ, ndekwĩbangĩte na atĩ nĩegũthiĩ kuona anjari. Rĩu ũnjĩre nĩ ti andũ aingĩ moimaga, ona ti andũ aingĩ mena ma insurance marĩa makoragwo na andũ marĩa marerwo andũ maige. Na nginya ona marĩa mena ma insurance macio rĩ, nĩ ũkoraga mena ihĩngo ciheranĩtwo nĩ ũũ no ũũ no ũũ. Hena mũcito pre-authorization, na andũ no nginya ambe ũhũre thimũ na kũrĩa ũgwati wĩ hau. Ũngĩkahĩtũkirio macio mothe na kũĩke atĩrĩ, okorwo nĩ kũgũrũ kuma na bleeding nĩ wagĩa na internal bleeding. No wĩna NHIF tũroiga atĩ wagĩa accident, kana wĩna NHIF, kana ndũrĩ NHIF, kĩndũ gĩtwo accident ũkamba gũthondekwo na ũgathondekwo igana kwa igana ũtegwĩtio na kĩ. No ũguo nĩguo South Africa ĩkaga. No no rĩu thirikari itũ nĩkwĩrete ngĩthikĩrĩria mũtaratara wanyu, nĩkwĩrete ngĩũiyũkia. Reke njuge no ĩgũthiũkie tondũ ta rĩu reke ngwĩre so far na njokie ngatho mũno kũrĩ andĩki, kwĩ inyuĩ andũ a mohoro, nyũmba cia mohoro, ona andũ a magathĩti, ona ta rĩu nĩ tũrarĩ na aingĩ ta Mũcaimo, tũrarĩ na mũthuri ũyũ, mũthuri ũmwe wĩtagwo chairman wa Kikuyu Council of Elders nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Wa Kĩago, Wa Kĩago. Na nĩ tũrarĩ na mũhecimu wa Kĩoni, ũrĩa ũyũ wĩna mbirũ ĩno. Nĩ tũratwarĩra no tũkũmĩtwarĩra hand over kũrĩ we na nĩ andwarĩte gwĩ kamĩtĩ yake ĩrĩa arũgamagĩrĩra ĩrĩa ya transport aca Ya yake nĩ ya watho ya watho ya watho na no nginya tũgerie kũpush ũndũ ũyũ twĩ Kenyans ithuothe tondũ ũndũ ũyũ ti wakwa kana wa mũndũ ũngĩ ũndũ ũyũ tũrawĩka wĩ wa Kenya othe na hĩndĩ ĩyo ũgakinyanĩra rĩ nĩ ithuothe tũgateithĩka kuma Wanjikũ atĩ ndathiĩ gĩcagi ngakora maitũ angĩenda gatawa ka pressure ndarĩ teni angĩtio keho thibitarĩ no ti ũmũthĩ ũyũ atĩ no nginya akorwo na kĩng'otore arĩa matarĩ na kĩng'otore rĩ marathĩnĩka gĩcagi-inĩ ũgakoraga mũndũ ona akua hĩndĩ ĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ mathĩna marĩa mekuo na stress mũndũ rĩngĩ e gĩcagi mũtumia ũcio ciana ciake i haraihu rĩngĩ thitima nĩ cirorire thimũ yake ndĩrĩ na mwaki na angĩthiĩ hau no nginya etio mbeca cia ndawa cia pressure kana cia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ no ena gakandi ga senior citizen ndarĩ handũ akaingĩra thibitarĩ arĩhe. He mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, there will be this will be this will in gũkũgĩa a new license for motor vehicles. Is this not double taxation as we already have fuel levy in every 1 liter of fuel? Tũtikuongerera tũtikuongerera mũthii igoti rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ mũthii arongererwo ona kĩ na nĩ ngwenda Kenyans manyite hau nĩ atĩ ciringi ĩno yekĩrwo ya fuel ĩretwo fuel levy fund medical cover nĩ ya kũkaba ũhoro wa ũrigitani tu na ndĩrĩ handũ ĩroka yongererwo na nĩ ngũhe mwĩroreri ka example kahũthũ ũmũthĩ ũyũ ciringi ĩmwe ona ĩngĩongererwo maguta-inĩ gũtirĩ matatũ kana ngari ona ĩmwe ĩngĩongerera ũndũ ciringi ĩmwe na ciringi ĩmwe no ĩrehe impact nene mũno thĩinĩ wa ũrigitani koguo gũtirĩ handũ hegũka na gũtirĩ handũ ũtarĩ atĩ insurance wakorwo nĩ matatũ kũrĩa ĩraigaga ĩgũthiĩ na mbere na kũiga insurance nĩ kũpungua kũpungua na nĩ gũkweka ta example ta rĩu ũngĩrora matatũ rĩ ĩrĩhaga o mweri ĩkarĩhĩra andũ ũgakora rĩngĩ okorwo nĩ ngari ya andũ 41 ĩrarĩha ngiri 23 ngari ĩyo ĩngĩrwo mwaka mũgima ĩkũrĩha kĩndũ ta ngiri 30 mwaka mũgima rĩ ngari ĩyo yahinyĩrĩrio nakĩ hatirĩ ũguo nĩguo tũrandĩkithia. He mũndũ anjĩra atĩrĩ ndĩkonda mimi ni konda wa bathi Nairobi ingĩteithĩka atĩa na HIF mũtino ũcio ta rĩu ngiumĩra we ikanga narĩo na ndereba kana na andũ arĩa marutaga wĩra mangĩgunĩka atĩa mũtino ũngiumĩra? Rĩu ĩno ĩrakaba ndĩrĩ ikanga ndĩrĩ ndereba ndĩrĩ ũ mũndũ o wothe mũndũ wĩtagwo mũndũ mũndũ wothe wĩ ngari-inĩ ĩyo thĩinĩ ona mũndũ ũkuĩtwo nĩ bikibiki ona ũrĩa ũkĩte kwendia thwiti ngari ũrĩa ta rĩu rori ĩrĩa yaumĩte na gũkũ turere ĩkĩthira mburĩki ĩkĩhutia andũ kando ya barabara methoko-inĩ mũndũ wothe nĩ mũkabe Kenya ng'ima na ndĩrathurania atĩ wĩ Nairobi kana wĩ Lamu kana wĩ kũ nĩ bũrũri mũgima Kenya ng'ima. Ndĩrenda kũgeithia nĩ Mbũgua wa matraki wanjĩra traki matrera marĩ mwena-inĩ waku. Mbũgua nĩ ũmwe secretary general wa kĩama kĩa matereba cia long distance na nĩ akoretwo na arĩ head ndereba wake ũmwe arĩ na thĩna thĩinĩ wa Kampala na amũcugurĩkagĩra mũno rĩu korwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kandi ta ĩno kandi ĩno nĩ yaiganĩte kũthi kũmũrĩhĩra na agacoka gũkũ. Haya he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjĩra I wish thirikari no kayukia mũtaratara ta ũyũ nĩ ũrateithia akenya na ruo rwa thibitarĩ. Ũyũ nĩ Sam Kamau kuma Nairobi. Thirikari itũ rĩ nĩkĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũrege gwĩkĩrĩrwo? Ta rĩu ngĩrora nginya mbeca iria iheagwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ nini na gũtuĩka nĩ devolved ũkona mbeca iria iraheo kwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ nini mũno ũgakora andũ nĩ maragiĩka mũno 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 nĩ kũrĩha mabirũ ma thibitarĩ. Na nĩmo macio ta rĩu reke ngwĩre na ũndũ ũngĩ twagĩire mũtindo tũkwenda kũnina nĩ ũhoro ũyũ atĩ no tũgũthurire ũngĩũkaga gwĩkaga harambĩ cia mĩrimũ no ũkĩte mũno no andũ mũndũ ndeyũragia atĩrĩrĩ ũgwĩkĩra harambĩ andũ aigana handũ ha gwĩkĩra mũtaratara ta ũyũ tũgĩe atĩ harambĩ tweherie harambĩ ũke wĩke maũndũ mangĩ tondũ gũkorwo wĩna ũtongoria to nginya wĩke harambĩ nĩguo woneke ũtongoria waku kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩkĩra andũ itũũra-inĩ na makũhiũkie nĩ ũtongoria waku koguo rĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ Kenyans ithuothe nĩ ithuĩ tũngĩ force andũ aya watho ũyũ ũingĩre ũrĩa ũguo tũrenda tondũ thirikari kaingĩ maũndũ mangĩ maingĩ atongoria arĩa tũkoragwo nao nĩ mendaga gũtindĩkĩrĩrio nĩguo maigue ũrĩa tũraiga. Na reke ndĩũrie atĩrĩrĩ ta rĩu ndĩronire kwĩna mũbango wa kũrehe mbathi cia BRT ndĩronire kwĩna barabara ĩrakwo igũrũ ũhoro wa kũninanina congestion kana mũhatĩkano wa ngari ũndũ ũyũ nĩ ũrahutia inyuĩ andũ arĩa marĩ rungu rwanyu na njĩra nene kana no ndũrĩ ũndũ ũkũmahutia nginya kĩrĩa maringĩragia hwaĩ-inĩ kĩmũhuko? Nĩ ũkũhutia njĩra ĩyo ĩkwanjĩrĩria tondũ ta rĩu ũngĩrora kũrĩa BRT ĩrathondekerwo rĩ no nayo Ĩrĩ capacity ya andũ ĩrĩa ĩgũkua arĩa maigie mwena ũcio route ĩyo. Koguo andũ arĩa megũthiĩ nĩ tuge ta Gĩthũrai kuma Ruiru gũka Gĩthũrai nginya taũni, route ĩyo andũ arĩa ngari ĩyo operataga mwena ũcio no nginya ingĩkorwo na impact nene mũno. Tondũ ta rĩu ingĩkũhe example, nyumire nyũmba thinacara na nĩwona nĩ ngwendaga gũcererwo, koguo rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno wa ngari na barabara jamu. Ũguo nĩ tuge kĩrĩa kĩho kĩnene mũno rĩ, mandĩkithia nĩ mega, no kũ implement ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ implement rĩ, nĩmo mekwenda gwĩkĩrwo mĩtaratara mĩega, tondũ mũndũ ũcio wa mũingata rĩ, ũrenda athiĩ kũ, na mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩhe. Thĩinĩ wa South Africa nĩ kũrĩhwo marĩhirwo, magĩcoka makĩheo barabara ingĩ ciĩtagwo feeder road. Feeder road nĩ iria ibindaga BRT. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna mbeca ĩgũtenga cia mũndũ ũrĩa ũtangĩenda gũkorwo rĩngĩ agĩthiĩ na mbere na biacara ĩyo, agũrĩrwo ngari yake. Nake ũcio ũrenda gũthiĩ na mbere na biacara ĩyo erwo riumaga okorwo nĩ Dandora, okorwo nĩ Babadogo, okorwo nĩ Kariobangi, inyuĩ mũrĩkinyaga Orosop, hakwo stage ĩrĩkinyaga hau. BRT ĩrutaga wĩra atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũgĩkorwo atekũ understand? BRT nĩ ĩthiaga na mathaa, ndĩyo ndĩtagĩra ona mũndũ ũmwe no ĩtwarithie, no ĩtware, to nginya eterere atĩ tondũ nĩ mũrĩihũra. Koguo ĩyo ĩ stage ĩthiaga na mathaa, ya kũra nĩ ya kũra. Nĩ ta ũrĩa Kenya bathi ciarĩ cia tene ciathiaga na mathaa. No ĩno ĩgakorwo atĩ nĩ nyamũ nĩ kĩndũ organized atĩ gĩtiraranwo nĩ mũndũ, kĩraranwo nĩ institution, gĩkorwo na andũ CEO kĩ ũndũ institution, yani ĩgũkoragwo na maũndũ mayo merũgame. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka hau auge rũcinĩ atĩ mbei nĩ 70. Aca, it's a fixed, yerwo nĩ mbeca cigana ũna ĩrĩrũgamagĩra mbeca icio, tondũ irarĩhwo na ticketing. Na ticketing nĩ wambe ũrĩhe tigiti ĩrĩa ũtanaingĩra. Koguo waingĩra gũtirĩ mũndũ ũgũkora conductor kũrĩa thĩinĩ agwĩtie mbia. Aca. Ĩno ndĩgũtunya andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra ta makanga na kĩ mawĩra? Nĩ megũtunywo, nĩ kwenda kwĩra ĩna impact, no ta rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, mĩkakati ĩrĩa marenda gwĩkĩra nĩ tondũ nĩ gũkorwo na kũrĩa gũkũ bathi icio cirĩkomaga na kĩ, anake arĩa makoragwo makĩruta wĩra ũcio rĩ, aruti ĩyo nĩo magĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo thĩinĩ wa depot ya ngari icio kũrĩa irutaga gũthambio, tondũ nacio nĩ gũkĩrĩtie ũhoro wa gũthambia ngari, wakorwo nĩ makanika, wakorwo nĩ ta andũ ta rĩu kũrĩ andũ meho mandĩkagwo security, agũkũrora security, andũ ta acio. Mũndũ ũranjĩra tucoke harĩa hakĩra, tucoke harĩa ha ciringi ĩno ĩmwe ĩmwe o rita o mũndũ anyua nĩ arĩheagwo rĩthiti kuonania atĩ he ciringi yake yanyuo, kana angĩkorwo nĩ mũndũ egũrĩra maguta? Reke atĩrĩrĩ, cigũ akauntu atĩa, tũkũ akauntu atĩa ciringi nĩ yagũrwo ya maguta? Reke rĩu ndĩheane haha wega. Mbeca ici irĩoyagĩrwo kũrĩa maguta mokaga Mombatha, o ta ũrĩa KRA yoyaga ciringi. Nĩ njĩre andũ nĩ kũrĩ ciringi 5 na 75 cioyagwo ciĩtagwo road levy fund. Cia icio bara. Nĩ cia maintenance ya barabara, atĩ kũrĩa ũkuona ka pothole, kũrĩa ũkuona kĩ kũu, mbeca icio cioyagĩrwo nĩ KRA rĩ, nĩkuo mbeca ici cirĩoyagĩrwo. Maguta mothe makinya Kenya matarĩ maranengerwo ũũ kana ũrĩ wa import, maguta makinya Kenya makinya ũguo rĩ, mbeca irĩoyagĩrwo hau. Ciringi ĩmwe. Ciringi ĩmwe. Nekerwo nĩ ya medical. Ĩno nĩ ya medical, yoyo rĩ ĩgatwarwo treasury, treasury kanengera county government tondũ aca, NHIF. NHIF. NHIF nayo rĩ, tũkũ propose ĩgĩe na devolved, tondũ ta NHIF ũngĩrora board yayo ĩkoragwo kũ? Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Ũngĩenda gũcenjia, ta rĩu he mũndũ wĩkĩtwo dialysis mĩaka 10, na nĩarona nĩ twĩ manyũmba nĩ nyũmba cianyu cia mohoro, ena mĩaka 11 atũraga ekagwo dialysis. Hĩndĩ ĩrĩa endire gwĩkwo transplant na ndona wa kũmũhe higo rĩ, athiĩ rĩ, maramwĩra no mamũheire ngiri magana 500. 500. No mamũrĩhĩire mirioni makĩria 6 ũkarora. Hĩndĩ ĩrĩa aranina thĩna hĩndĩ ũyũ aranina ũkoragwo kũnina thĩna rĩ, o maramũhoya we wenda kuma na umana wehere tũrutithie ũngĩ. Na o wiki rĩ, aratũmĩra ngiri mĩrongo 20. 20. Ngĩtara mwaka mĩaka 10 ahũthĩrĩte mirioni hakuhĩ 2 kana 6 mirioni 6. Mirioni 6. Haya, mirioni 6, kaba arĩhwo, kaba korwo kaba mathiĩ na mbere kũmũrĩhagĩra ngiri 20 o wiki O wiki. Gũkĩra mamũhe mirioni ici marendwo cigana transplant? Aretwo mirioni, arerwo mirioni 3, na arendaga mirioni aheo no okorwo nĩ mirioni 2 ĩkĩre harambee icio ingĩ. Nĩ nĩ kĩĩ kĩũru, nĩ kĩĩ nĩ Nĩ andũ tũkoragwo nao rĩrĩ njoro, kũrĩ andũ makoragwo kuo, ndiũ kana nĩ matarĩ ũndũ wa ũndũ wa kĩũndũ wa ũmũndũ. Ũgakora mũndũ matua marĩa atuaga rĩ, nĩ magũtũra anyitĩte karatathi ũũ, athomaga gaka akoiga gaka kandĩkĩtwo NHIF, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩgarũra. Tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, andũ arĩa makoragwo bodi-inĩ ĩyo, ndĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩ marĩ moya ikinya rĩa gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ mone andũ arĩa matandĩkĩkaga? Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra andũ aingĩ rĩ me gũkũ rĩ Ũramakora mena mathĩna, ũrathiĩ ũkaigua mũndũ ndarĩhĩirwo gĩtanda, ndarĩhĩirwo kĩna, ndarĩ na mbiro ya 200, nderirwo ngũrĩhĩrwo 20,000, nderirwo ngũrĩhĩrwo 30,000. Ũyũrie atĩrĩrĩ, ũigĩte kandi ĩyo nĩ ũndũ wa thĩna waku ũngĩũka, na mũndũ ũcio makũrĩhĩra 30,000 kana kĩrĩa mburoti ĩrĩa mwarĩ nayo ũrĩa wagũrĩte hĩndĩ ĩrĩa warĩ na hinya rĩ, nĩyo mũranyita mwendie hathara nĩguo ũhote gwĩthondeka. Iyo ũngĩrega kũhonerera na ndagĩka ĩyo rĩ, mũkũnyita nginya igai rĩrĩa waheirwo. Ningĩ narĩo mwathĩna rĩ, ũgakoraga andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mendetie indo ciao magathĩna. No rĩrĩ, wathiĩ mwena ũyũ ũgakoraga mũndũ ũtukĩrwo NHIF nĩ ĩrateithia mũno, nĩ ĩrarĩhĩire andũ 20,000. Tũtirenda ũhoro wa 20,000, tũrenda mũndũ ĩrĩhĩrwo 100 kwa 100. Mũndũ warutire wĩra wake hĩndĩ yarĩ mũnini akĩgũra mburoti, atũre na mburoti ĩyo. Mũndũ warutire wĩra wake agĩkinya mĩaka 70 Ngai akĩmũrathima gũthiĩ na igũrũ, ndakanani thibitarĩ arĩhe. Ciana icio mbeca icio marĩhagĩra thibitarĩ rĩ, cigũragĩra irio aciari acio. No okorwo nĩ nyũmba ya wazee, ta yũrie atĩrĩrĩ, children home ũrakora ya disable ya ciana iria ikoragwo na na andũ mararĩhĩrwo mũndũ gakati ũrarĩhithia andũ acio nĩ kũhoya marahoya, na ũramera marĩhe NHIF. Acio tũmandĩkithĩtie makorwo me senior citizen. Mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ nĩ tũhũ, ciringi ĩyo ĩmwe ĩkarũgamĩra maũndũ macio. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ĩno mbirũ tũramĩenda twĩ ithuothe wa Kenya, tũnyitane nao, tũ support na tũtindĩkĩrĩrie andũ aya makĩrehe okorwo nĩ BBI rĩ, ĩno nĩyo BBI ya Wanjikũ. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ask him if the passenger pass on and the insurance are not paying, we don't want the auction or the matatu, how do you assist? Atĩrĩrĩ, tarĩu mũndũ angĩkua na insurance nĩ arega kũrĩha rĩ, matatu ĩra auction nĩkĩ? Tondũ ta rĩu watho ũrĩa currently wĩho wa Third Party Act ugĩte atĩ mwene ngari kana insurance ĩrĩhe mũndũ ũcio weka atĩ wakua kana wakua kana ũcio wagĩa mũtino. No mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwĩigĩra kĩndũ gĩtagwo personal accident insurance cover. Ĩyo nĩ PA, ĩyo tũrandĩkithia mũndũ nĩ ndereba tu. Ĩhĩ, mũndũ onawe mwenyewe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnayo. Ndĩ matatũ-inĩ ngĩthiĩ ĩyo nayo ĩna ngari nĩ yaku, ona mũciĩ gwaku ũngĩkĩgũrwo nĩ mũtĩ, ũngĩkua ũgwĩrĩirwo nĩ mũtĩ rĩ, na mũndũ ũngĩ nyũmba ĩmomoke rĩ, na mũndũ ũrĩa wa accident wa ngari rĩ, inyuothe ithuĩ ti gũkua mwakua, no wamũrũgamĩrĩra. Hatirĩ ũrĩa wa ngari. Nĩkĩ kĩratũma wende ngari yake yendio nĩguo ĩkũrũgamĩrĩre? Handũ tũige o mũndũ eigĩre insurance yake. Ta South Africa, ũngĩthiĩ Uganda, ũthiĩ Rwanda, ũthiĩ Ethiopia, insurance ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ wĩigĩre we mwenyewe. Personal accident insurance cover. Personal accident rĩ nĩ PA, ĩrĩhagwo 2,400 mwaka. Na no ũthiũrũrũke Nairobi no ũkore andũ aingĩ mũno matirĩ. Atĩrĩrĩ, no ĩkĩrwo compulsory ta ũrĩa twĩkagĩrwo, ta ũrĩa licensing, ta ũrĩa gũtuĩkaga no mũhaka ũkorwo na insurance? Mabũrũri maingĩ ona matiĩkĩrĩte compulsory, nĩ gũthomithia ma-educate andũ makamĩtĩkĩra. 2,400. 2,400. Ta rĩu njiguaga atĩrĩrĩ, ta rĩu gakari karĩa gakwa kanini rĩ, kangĩhĩtia kagĩe accident rĩ, niĩ ndirĩ mũkave, no arĩa ngũkuĩte nĩ covered. Ĩĩ, rĩu tũkaonia atĩ andũ mawatho maya rĩ, ũngĩrora mekĩtwo rĩ nĩ ya 1960 na hĩndĩ ĩngĩ mĩaka yarĩ ya nakũu thutha. Na no ngũhe ũhoro ngwĩre ũndũ ũmwe, ũngĩrora ngari iria ciarutaga wĩra gĩcagi 44 43 na ngari icio cia mĩhĩndĩ ĩyo ma mĩhĩndĩ ĩyo na mahinda macio, mĩtino ĩno ya bara ndĩarĩ nyingĩ. Gũthiĩ okorwo nĩ ta ngũhe example, ta rĩu kuma haha gũthiĩ Gĩthũngũri, kwarĩ na ngari nĩ ũngĩathire kilomita ĩmwe ũtarĩ ũronana na ngari ĩngĩ ĩroka. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩthiĩ Thika Road ĩragĩa jam, ũthiĩ Mombasa Road ĩragĩa jam, kũrĩa guothe kũragĩa jam. Ĩ barabara nĩ cirĩ cia expandwo, barabara no ĩrĩa yakuagĩrwo nĩ gakari karĩa karĩ kamwe. Nĩkĩ kĩgiragia andũ moige atĩrĩrĩ, gũtirĩ mĩtino ya barabara-inĩ rĩ? South Africa gũtirĩ nginya speed governor. Na bũrũri ũcio mekaga atĩa? Wagĩrĩirwo atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo raini ĩno ĩrwo nĩ ya thibindi ĩno, ĩno nĩ ya thibindi ĩno, ĩno nĩ ya thibindi ĩno. Tondũ rĩrĩ, wa mbere tũrĩ tweyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩbacabicaga accident? Wahota gũkora accident ya nĩ ngari yahũra kũgũrũ, yahũra kũgũrũ rĩ, gũtirĩ uchunguzi wĩtagwo, nĩ ndereba agakũmbwo, akandĩkĩrwo mashtaka, agatwarwo atwarĩtwo igoti-inĩ, causing death, dangerous driving, ndereba ũcio akoherwo hau kana akahũrwo fine ĩrĩa ĩkũhũrwo. Wakora nĩ fine ici nacio rĩ, fine ĩrĩa ĩhũranagwo Mombatha, ĩrĩa ĩhũranagwo Nairobi, ĩrĩa ĩhũranagwo Naikuru, ĩrĩa ĩhũranagwo Gĩthumo, ciothe itingĩtarĩ nĩ tofauti. Ũkoraga kũrĩa nĩ 20,000, gũkũ nĩ 40,000, kũrĩa nĩ 100,000. Koguo watho ũrĩa mawatho marĩa mekuo kuma transport nginya maya tũroiga rĩ, nĩ mawatho mekwenda kũ review matware na mahinda marĩa twĩmo namo ndagĩka ĩno. No ti mahinda marĩa mahĩtũkire, mahinda marĩa meho ndagĩka ĩno. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ nyonaga rĩmwe rũcinĩ ũgakora mũndũ aratwarithia maithikiri ndarĩ nginya reflector, na mũndũ ũcio ũkĩmũgũtha nĩguo kũmenya nĩwe ũrakũhĩngĩca bara, no nĩ wahĩngĩcwo barabara, no weka accident, we nĩwe wĩna mahĩtia, we nĩwe onus nĩ yaku ya gũtarĩria nĩkĩ ũtarĩ na mahĩtia. Kenya gũkoragwo atĩrĩrĩ, mũndũ wothe angĩgũthwo kana mũndũ arũga na igũrũ, tondũ warũgire harĩa Makandara he flyover hau, arũgire akĩrũga thĩ pa, nayo ngari ya matatũ yumĩte na kũraya ũkamĩgambĩtie pa, mwene nĩ ũrarehagĩrwo marũa, nĩ athitangirwo nĩ arĩa nĩ ũcio mũndũ akire atĩ nĩwe wegũithirie kuma igũrũ, na gũtirĩ mũndũ tũĩ atĩ arũgire kuma igũrũ akĩgwa thĩ. No tondũ we ndarĩ ho rĩ, arĩa matigwo rĩ magatwara magathitanga mwene ngari, rĩu matatũ ĩkoneka ta rĩu na mahĩtia, rĩu ĩkerwo atĩrĩrĩ nĩ gũthire mũndũ. Hatikoragwo kĩũria gĩa kũria ũgũthĩirwo kũ, nĩkĩ gĩacababisha ũndũ ũyũ, gũtikoragwo, ũkoragwo atĩrĩrĩ nĩ wagũtha mũndũ. Nĩ tondũ hagĩgĩthimwo no hakĩoneke distance ya kuma hau na hau, nĩ nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩho hagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩho hatarĩ atĩrĩrĩ wagũthĩra mũndũ ũyũ kũ, na tũtingĩanjĩtĩtie atĩ andũ magũthũka na meke atĩ nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, unless tũcenjie watho ũyũ, gũtige atĩ gũkorwo atĩ biacara atĩ matatũ yahutia matatũ, na nĩ gũkwe kaũndũ kamwe na andũ a matatũ no makwĩre ngari nĩ ĩthiaga ĩhĩtũkĩte ũguo akahutio hanif nĩ side mirror, akoya guoko kanyita guoko ũguo agathiĩ athiĩte ũguo, no mwene ngari no nginya arĩmwetha, tondũ angĩrega kũmwetha nĩ mathĩna maingĩ mũno ekũgĩana namo. Koguo rĩ, biacara ĩno nĩguo kũmĩhũthia rĩ, reke mũndũ athiĩ thibitarĩ athondekwo, wathondekwo rĩ ũhone. Ona nĩ kũgiria andũ gwĩka biacara na ambulance chasers, na ambulance chasers na auctioneer na mawakiri rĩ, mawĩra mao maethe mawĩra mangĩ ma kũruta, tondũ mawĩra nĩ maingĩ mũno mangĩrutwo bũrũri ũyũ. Ndero ngũgeithie nĩ mũndũ ũratũrega etagwo rĩrĩ, that guy is talking sense, but our politicians might go against for their own benefit in politics. Ũyũ nĩ Njoyo wa Kariũki aratũrega kũrĩ gwĩtwo Frankfurt. Frankfurt nĩ kũrĩa Jeremani. Ndamũgeithia mũthuri ũcio, ndageithia mũno mũthuri ũcio, na ngĩcokia ngatho nĩ gũkorwo me hamwe kĩbindi-inĩ, na nĩ kuona Kenyans arĩa mekwo ngĩmũria ta rĩu we nĩ egũkwĩra bũrũri ũcio ũrĩa ũthiĩte na mbere ũhoro in term of ũkui wa mũingĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata mũno twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ no ahote kũruta mawĩra maingĩ mũno. Kengũre Njoroge agĩthĩnjio ũmũthĩ, mũndũ mũrwaru ndangĩ kĩndũ angĩhota gwĩka ona ũngĩmũtiga hau nja, ũkũmũkore nja hau ũmũtigire aikarĩte thĩ hau, na rĩngĩ angĩ no mahote gũthondekwo no ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ kwamũkĩra ũrigitani. Atĩ ito ũcio ndakũhe rĩ, arenda gũcenjio higo ciake acokererie mawĩra make ake bũrũri. Ũgakorwo ũngĩ nake ũrakora cancer ĩrĩhagia gũcinwo rita rĩmwe nĩ 120,000, bamĩrĩ ĩyo ndĩrĩ mbia na NHIF menayo, makerwo kakandi gaka mũkũrĩhĩrwo merĩ rĩu kuma na hau mwĩbange marebanga kũ. Nĩ ndakũnyita mbũguo waku makitari aroria atĩrĩ, twarĩha ciringi ĩno ĩmwe tondũ nĩ yakĩgitĩra mĩtino na mũndũ kũrigitwo rĩ, he bata wa third party? Ngari nĩ ũrĩigagĩra insurance, o kũu ũigagĩra ngari yaku insurance, noguo gũtigwo ũkĩiga insurance, ona matatũ kũu citigagwo ikĩiga, nokuo ũrĩigagĩra insurance. Kĩrĩa insurance igwĩka nĩ kũgwa igũkĩgwa, tondũ itingĩgĩkorwo rĩu na mbei ĩrĩa yarĩ mbei ya igũrũ. Na bado rĩ, matatũ nĩ ĩrĩgĩthũka kana nĩ ĩrĩgĩthiĩ yagũtha narĩ nĩ ĩkwenda gũthondeka ngari ĩyo ĩngĩ. Ũhoro wĩgiĩ ngari na ngari tũtirarũgamĩrĩra, insurance ĩrĩigagwo o ta ngari ĩyo ĩngĩ, atĩ ũngĩgũthana ngari na ngari cingĩgũthana, ma insurance magathondeka. Ndero nĩ ũraria maũndũ mega mũno. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ akĩrĩte ma MPs 10, ũyũ nĩ kuma gĩcũrũ kuma kũndũ gwĩtwo Karatina. Maũndũ ta maya nĩmo tũrenda twarĩrĩrie, maũndũ ta maya korwo nĩmo mekĩrĩtwo mawatho-inĩ marĩa marendwo macenjio ta na ma BBI, atĩ andũ nĩ mangĩramaiyũkia tondũ nĩ maroneka nĩ mekũguna mũndũ na njĩra ĩmwe directly. Ndiũngiuga ndingĩcokeria gĩcũrũ atia kuma kũrĩa Karatina? No gũcokeria gĩcũrũ ngatho mũno na ndĩmwĩre ĩka campaign Karatina, MP wakwa Nyuoko Kamũria, NHIF bill nĩ ũramĩigua, tũkwenda andũ othe mũndũ oka akerwo atĩ tiga kwĩrĩrwo kaũndũ, tũtige ciaca ici cikoretwo kuo cia kwĩragĩrwo, rekei tũhĩtũkĩrio bill ĩno tũmere atĩrĩrĩ, bill ĩno no ĩngĩteithia Wanjikũ atĩ mũtongoria wa bũrũri ĩno nĩ agenda ĩmwe yake ĩrĩa arĩ nayo, onake amĩhiũkie amĩoerere, tondũ nake ĩno agenda yarĩ thĩinĩ wa manifesto ya Jubilee, koguo na mbunge a Jubilee na ngwĩra ũmũthĩ ũreke ngũmakie, niĩ nĩ makĩte mũno nĩ ambunge aitũ tũkoragwo nao. Bill ĩno hĩndĩ twanjĩrĩirie hĩndĩ twamethaga amwe, ndingĩenda kũmagweta amwe haha, no ndĩrenda gũkwĩra ona wamũhe nĩ ta ũkĩarĩria mũtĩ, ũrona warĩirie mũtĩ ũkoragwo ũkirĩte ũũ amwe, na nĩ mũjumbe, na nĩ mũjumbe, nĩ mũndũ mũthure, na nĩ ũngĩthiĩ akinye mũtaratara ũrĩa kũrĩa mbunge warĩrĩrie. Warĩrĩrie Ũndũ ũrĩa twĩna gũthĩna naguo nĩ atĩ andũ arĩa aingĩ mũno twĩ nao na ateti arĩa aingĩ mũno me twĩ nao nĩ arĩa mendaga atĩ mũndũ gũkorwo kwĩna gathĩna hau hanyu gĩcagi, oke arute 2000 kana 5000, acoke ere andũ nĩ mũrona ũrĩa kũhana bũrũri, mũrenda thiĩ kũ, ndĩ mwena ũrĩkũ. Rĩu na mũndũ ũcio ena thĩna handũ ũrehe kĩndũ ũkĩte parĩ Mũtaratara ũngĩnina thĩna. Mũtaratara ũngĩnina thĩna ũcio, tiga kũrĩa gũikara na thĩna ũcio ũkuĩte, ũraikara na kĩondo kĩna mahiga ng'ong'o na kĩrĩa na mũtũngi mũtũrĩku wake, na ũgĩkinya kũrĩa ũgũkinya maĩ mahota gũkorwo mũtũngi ũcio ũtarĩ maĩ, onayo nyote, tondũ nawe no ume gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa MP, wauma gĩtĩ-inĩ kĩu kwanyu mũciĩ kũgĩe na ũndũ ũcio, na nĩ watigire kwanyu ũtathondekete ũhoro ũcio. Tarĩu wagweta atĩrĩrĩ, wagweta atĩ maguta magĩkinya gũkũ Nairobi kana magĩkinya kũrĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha nĩ makoragwo na ciringi 5 na 75 wa thendi makũnina potholes kana gũthingathinga marima. Nĩ ũrĩga kwĩra bara ya Kiambu gũthiĩ kuma harĩa Ting'ang'a gũthiĩ, ona tuge Ting'ang'a, tuge harĩa hang'ang'ĩra nginya Ikinu, nĩũragera kũu bara ĩyo kĩũria kaĩ maguta maya rĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe, tondũ ona mũndũ ũngĩmũria hao hatingĩaga andũ ena irima rĩ, kaĩ ciringi 5 ithiaga kũ? Rĩu icio nĩcio cia wĩra ũcio, na nĩcio ndigagwo atĩrĩrĩ, tondũ kwĩ mawĩra mamwe nĩ ma Keniha, kura, kera, nĩcio igayagwo mbeca icio. No ũgakora atĩrĩrĩ, na nĩho ndakuonia mbeca icio na kaba cingĩekĩrwo thibitarĩ ithondekere andũ thibitarĩ ici tũrakomba igaka mabarabara macoke merwo atĩrĩrĩ, barabara ya airport horo tũkamba njerũ tũgagĩkomba mbia, tondũ ona ici cikĩragwo ciĩke maintenance, ndigagwo nĩ maintenance irĩkũ ciĩkaga mabarabara. Ona ũngĩrora ta ngũhe example rĩ, ta kuma harĩa hetagwo Dumberi, kabarabara kau no karĩa karĩ hĩndĩ ya kwagera mbathi cietagwo Kenya Bathi na Rolls Royce. Ũmũthĩ ũndũ cihĩtũkanaga cua cua cua, bara yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ njaramie, nĩroka taũni, ĩthondeke Nairobi, gũthiĩ Nairobi. Ũgakora atĩrĩrĩ, priorities iria imwe twĩkĩraga rĩ, na hĩ iria twendaga ũmũthĩ thikũ ici kũhũrĩra hĩ rĩ, nĩ atongoria, no tũtiyũragia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ Wanjikũ rĩ, nĩkĩ tũrateithĩka na maũndũ ma atongoria aya? Mũtongoria ũyũ nĩkĩ nĩkĩ andehera, nĩkĩ mũtongoria akiuma rĩ akandigĩra? Nĩ tondũ mũtongoria angĩkorwo agũtigire nja wĩ mũrwaru, agagũkorwo nja agwĩkĩre harambĩ ĩngĩ ũrĩ o mũrwaru, atĩ rĩu nĩ kũrĩkia ararĩkia, rĩu ningĩ arenda aheo kura tondũ nĩoka kwanyu harambĩ. Twagĩrĩirwo nĩ kũ embrace atĩ tũkorwo atĩ tũtirĩ ũhoro wa mũrimũ bũrũri ũyũ nĩ wehera, na kĩrĩa gĩkũrehe kwanja kĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno nĩ kaunti ici nacio twarehire. Wera njĩra niĩ ndĩna ngari 3 gacororo, na ona kaba tũrutagwo ona tũrengwo ciringi 3, ciringi 1 nĩ nini mũno. Koguo nĩguo ciringi ĩngĩka rĩ, nĩ cirengwo 3 gũtuĩke atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ thibitarĩ arĩhio, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ma. Ta rĩu ndĩrakwĩra niĩ ndĩrarora WhatsApp yakwa ngona ndĩna andũ ta 10 ũguo marenda ndĩmanyitĩrĩre kana ndĩmatũmĩre kanyamũ kanini ka harambĩ ya thibitarĩ, na to niĩ wika, nĩ Akenya nginya arĩa othe maratwĩrorera. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ ona ithuĩ tũrĩ o haha. Niĩ ona ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona kũrakinyĩte handũ ngamaka, tondũ andũ angĩ marakũmena tũhũ, tondũ ta ingĩ kuona nĩ WhatsApp yakwa ngurubu iria ndĩ nacio nĩ makĩria ya 21, na ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũrakora ũngĩ marahotha 100 mau, ũrakora ũngĩ marahotha 800, ũrakora ũngĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, NHIF rĩ, mbeca iria ĩrogotaga rĩ, kerĩhagĩra ũ? Tondũ tũtikĩrwaraga ithuothe mũthenya ũmwe, tondũ tikĩrwaraga ithuothe mũthenya ũmwe, atĩ tũkerwo atĩ twara ta rĩu tugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũhota gũthiĩ gwĩtwara Aga Khan rĩ, nĩ mũndũ wĩna mbia akarĩhĩrwo 40%, mũndũ ũgũthiĩ Nairobi Hospital rĩ, akarĩhĩrwo 40%. Koguo ndĩrĩ mũkenya ĩracagũra. No wathiĩ thibitarĩ ya Kenyatta rĩ, wathiĩ missionary, thibitarĩ ciothe cia missionary, na ngũhe ũndũ ũmwe ũmakagia mũno, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, thirikari ta rĩu ũngĩthiĩ haha Banana ũgũkora Nazareth Hospital ĩthondekanaga ũhoro wa nda mũno hau, no thibitarĩ ũngĩthiĩ ũngĩmĩingĩra kũu wodi nĩ iria ndiũ nĩ cia mĩaka ĩrĩkũ, no thirikari nĩ investaga kũu, tondũ andũ arĩa mathondekagwo ti a missionary, andũ arĩa mathondekagwo nĩ a Kenya. Wathiĩ Tũmũtũmũ Nyĩrĩ, wathiĩ Cogoria Mĩrũ, wathiĩ kũrĩa Baringo, missionary hospitals ibandagwo nĩ thirikari na kĩ nĩguo ihote kũheana ũtungata wa raithi kwĩ mũkenya ũcio wa Njikũ. Nĩkĩo tũrauga NHIF ĩkarĩha 100 kwa 100, yarĩha missionary tondũ mahotaga kwĩbanga. Nĩ tũkũrĩhĩra gĩtanda, nĩ tũkuga atĩ yakũrĩhĩra gĩtanda rĩu ĩrakũrĩhĩra gĩtanda kũndũ kũngĩ, missionary ĩrĩhagia gĩtanda ciringi 200, yakũrĩhĩra gĩtanda kĩu ĩgũkũrĩhia mbeca. Naguo ndawa ciĩna goro, ndawa iria ũkwandĩkĩrwo arä ucoka kũkĩgĩa biathara njũru mũno. Ta rĩu ngwĩre ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ gĩtũmaga ndũngĩkora MRI thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, tondũ mendaga kũgũra, no thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo indo imwe kana kaunti ikĩgũra. He mũbango warĩ na former governor wa Kiambu wetagwo Kabogo, ndaimũiguire akiuga atĩ we athondekaga ageta Philips Akamera hei macini cianyu igai thibitarĩ ĩno. Inyuĩ na inyuĩ mwĩrekera igai ĩno ĩngĩ ya gũkũ. Nĩguo o mwamahe bathi nĩ mekũhota kũrĩhia. Nĩo ene macini cia kũhũra MRI na ndũ. Koguo rĩ ona yathuka no ona mathuka rĩ thibĩa nĩo marĩrehagĩra koguo matingĩka. Macoke marĩhwo nĩ NHIF. Macoke marĩhwo nĩ NHIF. Good. Mũndũ ũcio mũndũ ũcio oima thibitarĩ ĩyo e mũhonu. No rĩu thiaga thibitarĩ ciothe nginya iria nene ũraigua level 5 na kĩo ũrerwo atĩ mbica ndũngĩhũrĩrwo kũu ya MRI tondũ ũthire ũkahũrĩrwo na gũkũ medical center rĩu ũcoke ũrehe mbica ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na mbia. Ona kĩrĩa kĩmakagia mũno nĩ kĩndũ kĩmwe, ũkoraga mũkĩra wa barabara nĩkuo kwĩna nginya laboratory ĩrĩa njega na thibitarĩ harĩa he thibitarĩ hau opposite na rĩngĩ nĩ kanyũmba mũndũ akomborete nĩko kena laboratory ĩrĩa njega kamũtangĩkĩra mũndũ ũcio mũmwandĩke laboratory mũmũhe aikare kũu arĩhagie raithi. Yes, ona tiga mũkĩrehe kanyamũ kau mũkahe bathi nene ĩ mũmũkoparĩte oke kũu ĩ mũmwĩre tondũ nĩ ũgĩthomete gĩthomo gĩkĩ kĩa laboratory na nĩ weka wega rĩ worĩrutagĩra wĩra gũkũ no nĩ ithuĩ tũrĩkũrĩha na tũgakorwo control gĩthimi gĩkĩ nĩ kĩa mbeca cigana ũna gĩkĩ nĩ kĩa mbeca cigana ũna ũgatiga gũteca mũtumia mũkũrũ kũmũkĩria barabara kũmwĩka atĩ athiĩ akake atĩ ningĩ acoke acokio ningĩ eterere karũbaũ-inĩ wĩigĩte hau. Nĩkĩ maũndũ macio matangĩkĩrwo mathibitarĩ? Reke ngũrie atĩrĩrĩ, nduthi nĩ mũcirũgamagĩrĩra? Nduthi ciĩ rungu rwanyu? Nduthi itirĩ rungu rwitũ no nĩ tũrĩ na atongoria ao na nduthi by the way irĩ o haha tondũ na nduthi ikuaga andũ ũguo tũtirauga atĩ he nduthi anga andũ othe nginya bikibiki. Koguo pillion nĩ mũgitĩre onake mũndũ wothe. Ĩĩ sawa sawa, reke nĩguo tũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ tarĩ matũ angiuga ndanerwo nĩkĩ no tanga mũndũ tarĩ na matũ no ngambũrĩria ngiuga ndĩnaigua ũrĩa ũratarĩria nĩ mũndũ wandĩka tinie. Thank you sana. Ĩĩ kũrĩa athuri arĩa maragia matũrehaga ndeto njega ũguo no tukene. Kenyans, I support you 100%. Njĩtagwo Grace kuma Ndeia. Andũ aingĩ nĩ makũnyita mbaru. Thank you mũno. Ũkũmera atĩa? Thank you mũno Grace na acio angĩ othe marerorera na tuge ũndũ ũyũ tũtigũkinyia haha ona inyuĩ mũtũnyitĩrĩre mũreke ũndũ ũyũ tũreke tũhe andũ aya ũhoro nginya maũkunde tondũ andũ aya aitũ no maiguire tũngĩmahe tũngĩmatindĩkĩrĩria. Ũguo kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo na kamũtaratara enda kũnengera ma MP atĩ me hinya mũno kuoneka na matigĩrĩre nĩ mendaga kĩndũ nĩguo andũ aya thĩna ũrĩa makoragwo naguo mũno mũno ndakwĩra ta kũhe gĩkĩngĩ kana mũtĩ ũtaragia ũhoro tondũ andũ aya mũgĩka campaign makuoyaga nginya guoko mũkĩinaga ndaci magĩgĩtaga mũtongoria hĩndĩ ĩyo no mwĩte chairman maita ta 10 mũndũ ũcio arĩkia gũthurwo akĩra mwena ũrĩa ũngĩ o amũhũrĩra akwĩra warie na PA kana agatinda agĩkwĩra ka message nĩ ngũkũhũrĩra no na kaũndũ ta gaka ũngĩkamũtwarĩra mũnyitane no gatwarirwo tũgeire ũguo twagera thuru wa Wanjikũ nĩguo matege matũ maigue na angĩkwĩra ũguo ndakwĩra atĩrĩ nĩ tondũ ndingĩenda kũ-mention haha marĩtwa no ndĩrenda gũkwĩra ambunge arĩa twĩ nao especially arĩa tũragia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũraria rũrũ tũraria nĩ mekwenda merore mũno nĩkĩo maracoka kwĩ Wanjikũ makareganwo na Wanjikũ tondũ nĩ kũrĩ disconnection nene mũno yao na ũrĩa tondũ mũndũ ngwĩciria athurwo rĩ nĩ agĩaga na ũndũ ũngĩ akona ta amenya gũkĩra andũ arĩa angĩ othe koguo no ũngĩmũgorera opinion kana ũmwĩre kaũndũ rĩ kũmũiguithia gwake nĩ kũritũ mũno no ti othe tondũ ta kĩoni ithuĩ tũtikĩrĩ na kĩoni. Ĩĩ he mũndũ aranjĩra tondũ thibitarĩ private nĩ biacara ciĩkaga rĩ na ũrigitani wa woni wakwa nĩ NHIF yake thibitarĩ cia all county specialized personnel mandĩkwo. Rĩu wakora atĩrĩrĩ angorwo thibitarĩ ta ĩyo wa njĩra ya miceni rĩ wakora atĩrĩrĩ ĩno mũndũ wothe wĩna thĩna wa ngoro rĩ arĩũkaga gũkũ angorwo ũyũ nĩ mũthĩna mũndũ wĩna cancer rĩ arĩthiaga kũna tondũ Kiambu no ĩgayanio ĩthire na sub county 12 ũkerwo Thika rĩ nĩ kwa mũndũ wa accident, Kiambu nĩ kwa mũndũ wĩna thĩna wa mahũri, ũkerwo na gũkũ Gĩthũngũri na Limuru rĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna wa kĩndũ ta mũtwe kana kĩ na ũgakorwo na personnel na andũ acio magekwo atĩa. Ithuĩ tũkuona rĩu akenya arĩa mena idea nĩ idea nyingĩ mũno cikuo cingĩhota gũthondeka bũrũri ta ũyũ na tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ ũgũteithia Kenyans aitũ kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana aciari aitũ atĩ ũgima wa mwĩrĩ mũndũ enaguo ndarĩ wĩra atangĩhota kũruta na ndarĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtũmaga ũmũthĩ ũyũ Njoroge ũkahota gũkĩra thaa iria ũkĩraga na ũkahota gũkinya haha na ũtekũgwa gwĩkana no ũngĩtio ũturwo nginya nĩ kũgũrũ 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 ndũngĩhota gũkinya haha ithaa rĩrĩa ũkinyaga no wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo ũhotaga. Koguo wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ aigana maraga tigiti wa gũthiĩ thibitarĩ ũgakora arũgamĩte stage arahoya matatũ ĩmũtware thibitarĩ tondũ ena ruo no agĩkinya thibitarĩ akerwo ndingĩgũthondeka tondũ ndũrĩ na deposit agacoka ningĩ kũhoya matatũ ĩrĩa ĩmũinũkie na ruo rũrĩ na ruo agathiĩ agaikara hau nja ndanarĩma ndanaruta wĩra ndanathi mũgũnda ndarĩ ũndũ eka ndarĩ ona atĩa no ruo eyongerera. Tau ndagũthirwo kũgũrũ 3 years ago ngĩandĩkĩrwo MRI Kĩnjabi atĩ Na nĩ ndagire mbeca icio 13,000 ingĩka atĩa? No iguo ũcio nĩ mũndũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ kuonja aronja. Na wakora atongoria arĩa me gũkũ a NHIF rĩ, ndai hakuhĩ kũhũra cati. Ibungo ibungo nĩ Ibungo nĩ kũhũra irahũra, ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Mathiginaga nginya mahurũkĩte ũguo. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, ũramakora maigua atĩ kwĩ mũndũ unĩkĩte kũgũrũ ndarĩ na 16,000, makoria araga nĩkĩ, nĩ kũrega kũruta wĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ wonjire agĩikara mũciĩ kũgũrũ nĩ kuonju rĩ, angĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ wĩra ũrĩkũ angĩthiĩ Ũcoke kũruta? ũmwĩtie mbia. Ũcoke ũmwĩre ana ũkaigua mũndũ na ũcio no mũte ũtheke mũno akwĩrĩte atĩ nĩ mũĩ andũ Kenyans nĩ maregire wĩra na wĩra nĩ mũingĩ mũno. Na kũgũrũ gwake gũtirakinya thĩ. Gũtirakinya, kerwo mũndũ ũcio nĩ mũno 16,000 ndangĩaga, tondũ mũndũ ũcio aheagwo mbeca nini inũkaga nacio allowance, nĩ oire magũrũ, nĩ athianga gũthomanga andũ, nĩ athianga benchmark na benchmark ĩno mathiaga ndionaga resort ciacio. Mĩcemanio mĩingĩ ya andũ aya rĩ, ĩkagĩrwo boardroom, ndĩkagĩrwo ground. Ta rĩu nderwo mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, for the very first time that man is mature and logical, why not take a position and lead us as a minister? Ti Kenya. Eh. No. Kũndũ kũngĩ nĩ raithi. Ĩĩ, no rĩu gũkũ, rĩu kĩrĩa gũkũ gwĩkaga rĩ, gũkũ kwendekagwo andũ makorwo mena gathĩna nĩguo kũngĩkuhĩrĩria hĩndĩ ya siasa rĩ, ũkahota gũka gwĩka Na ga-solution ga na thikũ igĩrĩ. na ga-solution ka rĩrĩ ga nĩ kwa kwĩna harambee. Nĩ kũgũkua. Ũkandirikania nĩ oĩkaine itũra rĩu mũno. Rĩu magoka akoiga ithe ndiũkaga, ithe mũtinyonaga. Na mũndũ ũcio na ndaũririe kana mũndũ nĩ atwarirwo thibitarĩ kana mũndũ ũcio nĩ acokire kũkahona. Oka mũthenya ũcio ũmwe arĩkia ecoka. Rĩu thikũ ici nĩwamenya maũndũ nĩ manene, technology nĩ yokire. Ena andũ akĩandĩkĩte a thimũ, mamuoya thimũ-inĩ, tondũ ndĩronire akamuoya na gavideo, akerwo atĩ nĩ arutire mbia, akerwo na mũtongoria ũyũ nĩ aheana mbeca nyingĩ mũno mũno, nĩ 20,000. Mũndũ nĩ ahona ũyũ. Acoka akoimagara, ndagacoka kũu, nĩ ekĩrwo mũthenya ũcio rĩu nĩ aheanire mbeca. Mbeca nĩ itige kũheanwo, nĩ tũnine ũhoro wa harambĩ. Tũrekĩre atĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ ndarenda harambĩ, mũndũ acoke mũciĩ akarute wĩra gwake. Wakamwĩra Kamau ũrĩtie kĩũria, reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, na ngwĩciria Waihũra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio atuĩka ngwĩciria etiarĩ Waihũra, ndeciria ndatuĩkĩte tayari. Kamau kĩambe ũrie kĩũria. Haya. Nĩ waigũra ndona akĩhĩtũka. Nĩ araikara thĩ. Mwendageithĩka. Ndagĩthĩka mũno, bwana Kamau. Ndaririkana ũrĩa wauga rĩrĩ mũhoro wa mũndũ gũthigina aikaire thĩ, ndamaka mũno nĩ kũigua ũhoro ũcio atĩ makoma nĩ ta ũrarĩria mũtĩ. Matiraigua. Aca. No campaign ya kinya me mũhari-inĩ wa mbere. Marĩaga nginya gĩtheri. Maingĩraga mũkawa karĩa kanini ke hau hanyu gĩcagi. Nĩ tũtharanaga nao cabaci. Ĩĩ, ũkaigua mũndũ nginya akiuga, we Wanyambura, ta teka atĩ na hĩndĩ ĩyo hena mũndũ ũngĩ ũrũgamĩte harĩa na thimũ igana ũũ, akĩmuoya atĩ agĩatũra cabaci. Agatũrĩra Njoroge, agatũrĩra Kamau, na ũrĩa ũngĩ akauga nĩ tũrĩanĩrei, nĩ muona nĩ tũrĩanagĩra, niĩ ndĩ mũhacora. Na Kana ndĩkĩna. Na kaugo kangĩ gokĩte gakoigaga atĩrĩrĩ, ithe nĩ ndĩrona ndĩ hacora, ithe ndĩrona niĩ ndĩrahacũ tawe, na tondũ wa hacũ nĩ cabaci arĩa athurwo, ngari ĩyo ĩgathiĩ ĩkendio, agacenjia namba plate ĩngĩ na tinti igekĩrwo, igatigio karima gatigagwo ga side mirror, acoka agakuĩrwo thutha. Wĩra wake nĩ kũragia Njoroge acio mararũgamia nĩa, hĩtũka hĩtũka, ndũkarũgamĩre hau. We hĩtũka hĩtũka, okorwo nĩ kanitha-inĩ, rũgama hau mũrango-inĩ, hũra thimũ. Nake Kamau nĩwe mwetagĩrĩra harĩa aigĩte andũ angĩ hau barabara-inĩ, agĩkinya ũgĩthiĩ kuga mheshimiwa rĩ, ũtindĩkirwo ũtindĩkirwo. Mũndũ mairũ. Nĩ aingĩra kũrĩa nakuo kũu ageka harambee akĩraga andũ kanitha nĩ tũgwaka kana tũtiraka, agatiga aheana 3,000, 4, 5, akoima, ndagacoka kũria kana nĩ agĩire ici icio. Na ngoiga atĩrĩrĩ, tũngĩkanina harambee cia thibitarĩ, tũnine harambee cia kanitha, nĩ tũkathura atongoria arĩa magĩrĩire bũrũri-inĩ ũyũ. Kĩũria kĩa mũico rĩ, andũ mũrenda manyite mbaru atĩa? Tũrenda andũ matũnyite mbaru ũũ, tondũ nĩ waigua andũ aya kaingĩ, ndeto nyingĩ ciao nĩ cigũthaga ihiga. Mbiro ĩno nĩ tũratwarĩra mũndũ wĩtagwo Kĩoni na parliament nĩ kũhĩtũkia kĩndũ kĩhĩtũkaga nĩ hinya ũrĩa wĩna gũkũ nja. Andũ aya mangĩiguĩra gũkũ njohi ũrĩa wĩkuo, andũ aya nĩ makahĩtũkia mbiro ĩno, na mbiro ĩno kũhĩtũka ĩngĩhĩtũka tu ithuĩ wa njikũ o kũrĩa arĩ nginya Mombatha kũrĩa kuothe arĩ Mũmbunge wake amũkuhĩrĩria nginya ũrenda kũrũgama nginya acio marathiĩ gwetha ona gũkũ nginya kamba na kũrĩa kũngĩ ũkoria mũtongoria atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ũranjĩrire nĩ ũrenda gũthurwo rĩ, NHIF yoka parliament wĩ hawe. Very good, thank you. Hareke nyambe thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũkĩnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra. Ndĩritũ Waihũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua wega, Ndĩritũ Waihũra, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Atwena Michael Njenga. Kwĩrwo atĩa? Ndĩ twĩna Kamau wa Kang'ethe na twĩna mũthuri wĩtagwo Benson Mwenda gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ ndamuona, nĩ tũramuona mũno mũno mũno. Yes. Na no wĩra mwega mũrakĩruta hau. Nĩguo. Na nĩ ngatho nyingĩ. Ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ tũtikĩrokire. Nĩguo. Na ũmũthĩ mũrarĩrĩria kĩ? Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũndũ ũgwĩtwo mbeũ njĩthĩ na ũtũmĩri mũru wa ndawa cia kũrebia. Yes. Na maũndũ marĩa mangĩka nĩguo makorwo makĩyeherania na maũndũ macio ma ndawa cia kũrebia, maũndũ ta mathako na maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩrĩ wega nĩ wega nĩ kũgweta ũguo Michael Njenga ĩ. Ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ ndikania Nation kana ya Standard he rũgano ndiganĩirwo nĩ kũmuramura rwa kanyamũ karanyuo karetwo Shashamane karaima Ethiopia. He kanyamũ maragucia karetwo Shashamane. No nyende mũkarore. He kangĩ nyingĩ marekĩra haha rũrĩmĩ-inĩ karetwo Kuber. Karatũma mũndũ agatogina mũno. Ũkona tu ahana ũũ. Ta kĩgege. Nĩ indo nyingĩ mũno irahũthĩka. Yes. Just mũthenya wa ira nĩ he kamwana ka mĩaka 17 karoragire stepfather wake. Okay. Karamũthecanga na kahiũ, kũratuĩka nĩ nako no indo icio karatũmĩra. Njamba ĩra tũkĩ nake haha nake arĩ ona teenagers nĩ agwĩtwĩra nayo athuri a rika rĩake arĩa mena teenagers nĩ marĩkũ maragerera. Na nĩ wega Gĩthĩnji ũkaririkanagia Kamau ũguo. Na nĩ arakũigua. Akĩenia address. Actually nĩ ona ti teenager, I'm a parent of a young adult. A young adult. Yes. Na mũthenya ũmũthĩ tũkũrora harĩ ta rĩu nĩ tũrehaga ageni haha tũgatheka mũno twĩna Njenga tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo no twandĩkire ng'enda-inĩ na tũtigũcokerie. Ĩto twakiuma haha kwĩ maũndũ mangĩ tũgĩthiaga gwĩka. Nĩguo. Ĩta Kamau agagĩthiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩu nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ andũ metagwo keyboard warlords. Haya. Nĩ ũmoĩ? Kamau nĩ njũĩ ng'enda-inĩ nĩ ahotagwo mũno. Aca, kũu nĩ koragwo. Nĩ andũ angĩ matonyaga gũkũ Facebook. They are addictive. Okay. No tũkwenda ũmũthĩ tondũ twĩna CS amere atĩ kwĩ watho. Ta rĩu no ũrore Kamau ũmwandĩkĩre kĩũndũ na ũmũrume. Yes. Well, no age gũgũthita tondũ ndarĩ na interest. No ũmenye kwĩ watho ũngĩohwo. Na maita maingĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa kũratuĩka maheagwo atĩ bundles. Kũhũthĩrwo ũru maita maingĩ. Yes. No ũmenye mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio angĩoya watho moko-inĩ agũthite, mũndũ ũcio ũgũtũmaga ũkarumane ndagakorwo ho. Ndagakorwo hau. Koguo na nginya ũhoro ũcio wa social media nĩ addiction. Ĩni, akĩguo. Okay. Thank you mũno, tũka kũrĩ inyuĩ twarĩkĩrĩria mwena ũyũ. Anini tu njũrie Ndĩritũ. No Ndĩritũ nĩrorio nĩ Kamau. Ndĩritũ. Kamau. Nĩ wega, nĩ mũgũcira maũndũ mega. Rĩu rĩ, we rĩrĩa ũkwenda gũcanjamũka rĩ, tondũ nĩ ndaigua ũguo kũndũ ũthiaga rĩ, wĩkaga atĩa? Nyendaga gũthiĩ rungu ta Karura. I walk. Garrison ndĩ nyiki. Nĩ ũrenda gũcanjamũra mwĩrĩ? Acha ndihũthagĩra indo njũru. Njiguaga ngenete ndĩ nyiki tondũ wĩ wiki rĩ ndũcemanagia na andũ a maheni. Na nĩkĩ ngũkoraga harĩa kĩrĩa Blue Springs? Eke tu Kamau kwa njĩra nguhĩ. Ta rĩu hena ta rĩu ũngĩũria ũngĩenda kũmenya no ũrie gavana Nyoro harĩa tũcemanagia. Na tondũ nĩ njũĩ ndathiaga hau rĩ, rĩu nĩ njũĩ no kũnjambia ũranjambia. Thengiũ news yanyu twaigire tũtikaingĩrĩra. Nĩ ng'enda gũkũ rũgongo. Ici cikwenda Limuru 1 or Bomas 3. Kabisa, thengiũ mũno. Gĩthĩnji Kamau atanathiĩ rĩ, ũmwĩre rĩu mĩaka ĩrĩa akinyĩtie agathiaga akĩrũngie. Tondũ kwĩ kũndũ agwetagwo Westlands ũguo na ũguo, na barabara express highway. Yes. Ngari yake ndĩkaringwo kana agathiĩ kũndũ araiywo thimũ. Thengiũ. Asante sana. Nĩ tũroka kũrĩ inyuĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya twarĩkia mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Asante sana. Aca, ĩyo nĩ timu yake mwĩrĩ na nokĩo megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ ethĩ ma kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Koguo ĩkorwo na kĩũria kana wone andũ na ciũria nyingĩ mũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, thiĩ na mbere na kũmatũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Uga ũhoro mũthuri, mathaa maitũ nĩ mathira. Thengiũ mũno. Reke njuge Njuge nĩ ngatho mũno nĩ kanya gaka o rĩngĩ mwahe na mwehoe eroreri. Yes. Tondũ mbirũ ĩno nĩ ya Wanjikũ wothe wa Kenya na kũngĩoneka kanya kangĩ tũhote kũmĩtwarithia makĩria. Yes. Na no njokie ngatho nĩguo na ngĩcokeria arĩa othe merorera ngatho. Yeah. Na makĩria nginya mũthuri witwo Wacira wa Kĩago na Mũcaimo. Yeah. Arĩa mamenyitĩire mũno na athuri nginya maciamani ma kũrĩa Marigiti. Yes. Kũrĩa mũthuri wa Bwana Mũrebu. Othe nĩ ndĩracokia ngatho na ndigĩkĩriganĩrwo katibu mkuu wakwa wĩtagwo Kanũru wa Mbũgũ ndagagĩthiĩ kuga atĩ nĩtũkagũra nake njenjie ndĩmũgeithie mũno na Kamau na nĩnguonete message ekũndũmĩire. Thank you, asante Yes. sana. Hau nĩho tũgũtiga tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ tũgĩcokereria nĩ tabarĩra yake mũrĩ no nĩ tũkamba gũthomera mohoro maitũ ma ithaa rĩothe tũtindia wega. Thank you. Jack wa Ford aje. Naona andũ a Kayore nĩ mecirĩtie.